tukishikana pamoja na Wakristo wengine wote. Ndereti ya kana bururi-ini ũbatiĩ gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba ĩrathiĩ na mbere na kũnyita thing'a na munini wa President William Ruto ũrĩa ũkwaragia rĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga aronekana kwaga kũnyitanĩra na rĩciria rĩrĩ. Wale watu wote hawana shida na katiba, mtu mmoja tu iko na shida na katiba. Huyu mtu anasema atatuletea tsunami tusipokubali kubadilisha katiba. Sasa kabla hajalete tsunami, atuambie kwanza ili akubali uamuzi wa wananchi. Uchaguzi ukifanyika na ameshindwa, anataka katiba ibadilishwe kwa njia gani na ni mahali gani? Ruto niakumithitie mutongoria wa mungethaniro Raila Odinga ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthingĩrĩria mogarũrũku ma gĩgatiba, akiuga atĩ mworoto wake ndũrĩ na ũtheri. Mĩario ĩno ya Ruto ĩkĩnyitwo mbaru nĩ amwe a atongoria arĩa mauma Nake arĩa mathiĩte na mbere na kwĩrĩra Ruto atĩ nĩ makamũnyita mbaru mwaka-inĩ wa 2022. Sisi hatuna mambo mingi yetu, tunasema wewe umetusaidia, umesaidia Uhuru Kenyatta. Sisi ni watu tuko na shukrani. Kuna watu wengine wanaongea mambo ingine huko hawelewi sisi. Punda amechoka, punda akona stress, punda akona njaa. Huyu punda akiongezwa mzigo atakufa. Na mutikauge ndiyamwira. Kamutarona ni mukolino. Nimenyaga uburu wa maundu maria magauka. Watu hawataki kutangatanga, basi mtu atulize kwake. Bora mtu apeleke maendeleo mahali anaenda. Kwa hivyo watu wasiseme wengine wanatangatanga ili hali wao wenyewe ni watu wa kutangata. Nayo mĩhang'o ya gĩthurano kĩnini mwena wa Kibra ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a na kũrĩa Hwaĩ Waira Bernard Okoth ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na mũtigaire Ken Okoth aranĩrĩirwo arĩwe ũkũrirũkia bendera ya kĩama kĩa ODM thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩkahanĩka tarĩki 7 mweri wa 11. Sisi hatubandiki walo kutoka juu. Tulifanya utafiti hata tukatuma viongozi wetu wa ANC wakaingia mashinani. Tunajua hali yenu. Tunajua hali ambayo unyonge uko hapa Kibra. Mimi nimeleta injinia kutembea na wananchi wa Kibra. Vile Okoth alifanya. Ahũranĩri angĩ arĩa marĩ hĩtahĩtano-inĩ ĩno nĩ McDonald Mariga wa Jubilee, Eliud Owalo wa ANC, mũhũranĩri wa kĩama kĩa Ford Kenya, na kũrĩa kĩama kĩa ANC na Ford Kenya ciambĩkire kambĩini hiũ mwena wa Kĩbĩra ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũra-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngunjiri.